Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua na mũtongoria wa Kenya National Congress Peter Kenneth gũikio ũritũ wao thutha wa President Uhuru Kenyatta mbĩtĩka-inĩ ya mwaka tũrorete, ajumbe a kĩama kĩa Jubilee maugĩte atĩ kũnina ciama ciao na gũtonya thĩinĩ wa kĩama kĩerũ kĩa Jubilee noyo njĩra ya kuonania na ciĩko atĩ maranyita mbaru President Uhuru Kenyatta na ngoro ĩmwe. Within 2 weeks waite National Delegates Conference kule Nairobi ama pahali popote na wapitishe azimio kwamba wao wenyewe wamevuja chama na wameingia katika chama cha Uhuru Muigai Kenyatta, chama cha Jubilee, tuende safari moja. Wasiwe na uoga kuvua nguo zao za NARC Kenya na nguo zao za KNC. Wacha wavue vile Wamalo wamevua, tuingie hii maji ya Jubilee, tuoge wote, tuko pamoja. I will resign as a member of the political party I belong to. And as a matter of fact, I've given that resignation to the Registrar of Political Parties. And after it is accepted, I then come into the fold and we do the contest, as Mheshimiwa has said. Kĩama kĩa Jubilee gĩathondekirwo thutha wa makĩria ma ciama 10 gũbunjwo, ikinya rĩrĩa memba maugĩte atĩ ciama iria irenda gwĩtanio na President Uhuru Kenyatta no nginya citacũkie. Ona kũrĩ ũguo, atongoria kĩama gĩa KANU maugĩte atĩ atongoria kĩama kĩa Jubilee matiagĩrĩirwo kũmanyũrũria nĩ kũrega kũmerio nĩ Jubilee ona makĩnyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta. Kuna watu katika Jubilee ambao wana njama ya kuangusha Uhuru Kenyatta. Wenyewe wanazunguka hapa wanasema hatutaki kura ya KANU. Sasa wewe kama unataka kura ya KANU, Kenyatta atapita na Marekani. Kama kweli watu Jubilee wataki KANU, waacha mwenyewe aongee. The presidential candidate sio hii nyingine hii. Kũringana na kĩama kĩa Jubilee, ithabu rĩa mwaka wa 2017 nĩ rĩrĩku. Mũtongoria nĩ President Uhuru Kenyatta. O gĩtamakia mwaka wa 2020 gĩgĩthiaga na mbere na gwĩthugunda, mũtongoria wa kĩama gĩa Kenya National Congress Peter Kenneth nĩ augĩte atĩ ndokĩte kũharagania gĩtama kĩa mũnini wa President William Ruto gĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩa President mwaka-inĩ wa 2020 torĩa ithabu rĩa kĩama kĩa Jubilee rĩtariĩ. Whatever agenda they have on the succession, I do not come to interfere with it. There are people who've tried to put a wedge between me and supporters of Deputy President. I have no issues. He is my friend. I support him. Peter Kenneth, Martha Karua na Peter Munya nĩ amwe wa arĩa marahanyũka kũnyita mbaru President Uhuru Kenyatta no magacemerera rĩciria rĩa kũnina ciama ciao. Kũringana na ataaramu a kĩũteti, hahũ yao na arĩa manyitĩrĩire ciama ciao kĩũmbe nĩ kwaga kwĩhoka mũtaratara wa ithurano cia wamũrani ona thengia President gũthing'ĩrĩria cigakorwo na waragania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.